Yedayo uno coro, todo ne antiga pero, de toaria cure ti corato, si a la vige, hay que maineta que vivi, mata neta que vivi, ma que me sienta que vivi, de toaria cure ti cora. Shalom. Shalom. My mom was very, very loving, happy, and she always smiled. And whenever alikuwa church, alikuwa anapenda kusema just one thing, hallelujah. So nataka sisi wote tusimame just for mom. Tuseme just a very big hallelujah for my mom. Tusimame tafadhalini. Asante sana sala. Tuseme hallelujah, tuongoze sala. Hallelujah. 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 Asante sala. Okay, so I'll proceed. Naweza kiti. We love you, Mama. Words are not enough to describe how much we miss you. Rest in peace, Mama. We love you and you are such an amazing mom to us. You gave us all the best you could, yet we took those selfless love from you for granted and never ever thought a day like this will come. May you try, Mama, you tried so hard. We know. You gave a never-ending supply of love to us. Mama, you will always be in my mind and our mind too. And we will never forget those days we spent together. May you find peace and rest in Messiah forever. Miss you and love you forever. Hallelujah. Hallelujah. Shalom, shalom. Nipe mkono wako tu tafadhali hivi. Nisalimie katika jina la Messiah. Hujambo? Sijambo. Pia mimi sijambo. Nashukuru baba wetu Yawe kwa sababu ya wakati huu tuna celebrate Easter. Hallelujah. Hallelujah. Shalom, shalom. Nakuthinie no kwage hinya. No hari undu umwe ndiraigua kuumireria ati Easter danora. Hallelujah. Shalom, shalom. Easter danathie na njirere geragirwo tare ndumaini tondu Easter arahurukire o akiaragia. Baba apewe sifa. Hallelujah. Na tondu no wega kwaria hanini nigetha thomero tribute no mone guthoma. No njugi ati de maundu maingi muno miaka yo ndaikara na Esther ndirerutire maingi muno makurekia maundu ma thino. Hallelujah. Shalom, shalom. Tondu Esther ona ena ritwa inene, ona ena hinya muingi uria aroeyo. Undu ucio Esther ndareteaga naguo. Na ngiari uguo ni njui ndina andu aingi mangiruta uira uriku. Undu ucio ndarawendaga. Esther kiugo kugiririo ni kurari thina muno ni hariwe ati oigiririo ati ni ararugama aine, oigiririo kana ni oka maundu macio ndarendaga. Undu ucio ni ndirutite muno na ngaigua tukwira mwene hinya andeithie. Na ta mieri 3 uguo ithirite Esther areketie nginya thimu yake agakorwo ndari na wira na thimu. Baba apewe sifa. Hallelujah. Shalom, shalom. Shalom. Arakoretwo areketie indo ciothe agakorwo na thie wira ariho mbeca ucio ti uhoro. Niturathiite na Sarambogua hindi turathiite handu round na tukiinuka no ndakionaga uria gitinda. Ithe itorocokerwo ni ngatho. Jina la Baba linuriwe. No ni atiriri ariu na ari aithe witu. Esther ni atutiga na ni athie na ni madegucoka. No ni atiriri kiria tutigira niki. Baba apewe sifa. Uguo ona ithu iyo no njira tukugererio tondu ino ni njira iria igeragwo ni andu othe. Ni ngoretwo ngira mwene hinya anjethere mundu unginjariria kiugo gia kunyumireria na ndiagite andu maranjiraga ciugo ciguru ati ithu twatigwo tukirira no kuria Esther arathire ni gukenwo kurekire atia kurakenirwo. Uguo gakiuga ithe witu no mwega na arotio na arokumio. Ciugo ciothe cia Esther mundu ngienda kunjuria ndakaigwe thina tondu Esther araragia kiugo no tutirataukaga. Muthamaki aroneneha araragia ciugo no tutirekaga atia tutirataukaga niki aroiga
akaria ona tarucine ruu nio kirire na akiaria maundu maria aririe na agibanga maundu make na agikwa maundu maria mutumia ekaga no gutiri mundu wamenyaga ati Esther ni guthia reka atia. In fact kuma cukuru cia haria uri gugu thukuru uguo twiku Esther ririgite gukuruga cai ciana ci mucii ni tene muno tondu ciana ciekuonie kuona ciruge no muthenya ucio ni aiguire agia na murigo wa kwenda kurugira twana twake gacuru na akiruga we mwene na moko make no ni ati tutiamenyaga araturugira ria muico ni nguga ithe itwa murathime inyuothe aria othe matunyitiriire na mahoya aria me guku Kenya aria me nja wa Kenya ona aria matari hana ni maratuona mwene hinya ro murathima na ro mwika maundu mega. Shalom shalom. Tribute yakwa reke thomwo ni Mr. Batia tondu no ne mukwaria ciugo icio ithe itwa ro murathima na ro mwika wega. Asante Kamau. Murega inyuothe ni guthoma tribute ya Mr. Kamau William igie mutumia wake. The day you left, my heart broke into two. I wish you could have stayed with me, but heaven needed you. You left me with the memories, and I love you dearly still. No matter how much time goes by, you know I always will. You are a very special person with kindness in your heart, and the love we had together grew stronger now we are apart. I know I cannot bring you back, although I wish it every day, but a piece of me went with you the day you went away. Thank you so much. Thank you, Mr. Batia. Thank you, Kamau. Asante sana. Praise God. Amen. Hamaritwa jitabo Angeri jitao. Shkona my sister ni mukoro. Arafu yene thutha wakwa. So I feel a lot of pain losing my one and only sister. Dear sis, I know what can't explain how much I really loved you. But God loved you. I'm glad knowing that we will still meet again. All the experiences and memories we shared together will forever remain in me. Treasured sis, I will forever miss you. I love you so much, sis. I will miss all the laughter and had together, all the nicknames we used to call each other. Bye-bye, my sister. I will love you forevermore. Muthenya ucio my sister etirwo. I think nani arwa bere kuhurira thimu ndirari Saudi ndirokire ira. Ni ahurire na kijira ndaraigwa mwiri wega na ndari na mbeca. Kimwira ne gutuma na mbeca yo uthi wikirio bengi urute mbeca uthie thibitari. But otuko ucio ni ngithambia compound de Saudi ne message ndajirie kuona ngitumirwo ni arata akwa aria me Saudi makinjuragia Jerry ogwo turaigwa niguo kimuria atia ngiorio ni andu atatu Anshayo Shiro Ruth na muiretu ngwetagwo Shiro makinjuria ogwo turaigwa niguo kimuria atia makinjate githithi ndari ho kimera itigai guthaka nani makinjaia sister ndari ho niguo ndaingirire Facebook ngikora Daudi wa Chris akorirwo hindi ya post aigete rest in peace githithi kuma hau ndiemenyire ringi na itonga icio ciakwa ni andu mathiaga so maratigaga nyumba iyo ndi wika ndirarwarite ndi wika uguo ndirathikagiriria audio ciakwa na ciko witũ but ndirakenera itonga ciakwa nĩ iraheire rutha rwa guka so ndirakinyire ira sis aki nilikuwa nakupenda sister yangu ni wewe uria turendanite nawe na mibango yothe nginya ya gwakira mami ona andu magiona post yakwa Facebook ni ndiraugite ni turari na mubango wa gwakira mami but Ngai uyo we iguru nake ndakomaga Ngai aragerera through inyuothe muraiga ni mugwakira mami witu arata kwa aria me Saudi aria manyitiriire thengio arata inyuothe mukite ni thengio family yakwa mwiyumiririe muno mam twiyumiririe muno
Thank you. Ngai wa mũrathime. Asanteni sana nĩ gũka gũtũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ. Ngai wa mũrathime. May God bless you a lot. Murega rĩngĩ. Hamarĩtwo njĩtagwo Dan. Ũkomete haha nĩ auntie. Na aranjĩtaga baba. So nĩarendete kũina. Nĩ tribute yakwa nĩ rwĩmbo. Mũndũ rĩu nĩ woimagara mana nĩ wathiĩ gĩa biũ. Niĩ ngũhoya ngoro citũ ciĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra no kĩrĩa watũtigĩra nĩ thahabu ĩtagabutha. Ciugo ciaku cigũtũra ihana maĩ magĩthima. Thiĩ thayũ hurũka ũhoro tondũ nĩ watiga mbeũ. Rĩtwa rĩaku rĩtikora tũgũgũciara wĩingĩhe. Aingĩ maine ta gĩthithi matarane ta gĩthithi make mĩciĩ ta gĩthithi. Rĩtwa rĩaku rĩtikora we kĩgĩna gĩa bamĩrĩ mũthithũ wa ciana citũ. Ciugo ciaku cirĩ o muoyo na igũtũra irĩ o muoyo. Tata ndũkariganĩra harĩ ciana na andũ agima tondũ tata ndakuaga no rarĩ tata wa bata. Thiĩ thayũ hurũka ũhoro tondũ nĩ watiga mbeũ. Rĩtwa rĩaku rĩtikora tũgũciara wĩingĩhe. Aingĩ maine ta gĩthithi matarane ta gĩthithi make mĩciĩ ta gĩthithi. Rĩtwa rĩaku rĩtikora ũrarĩ mũrĩithi wa mĩoyo ũrarĩithagia mĩoyo mĩingĩ kũrĩa gũtarĩ na wendo. Waina wendo nĩ ũrokaga kũrĩa kwĩna wendo mũingĩ. Nĩ ũrathuthagĩra wendo maciana wendo mũingĩ irahutagia wendo. Thayũ hurũka ũhoro tondũ nĩ watiga mbeũ. Rĩtwa rĩaku rĩtikora tũgũciara wĩingĩhe. Aingĩ maine ta gĩthithi matarane ta gĩthithi make mĩciĩ ta gĩthithi. Rĩtwa rĩaku rĩtikora. Rest in peace auntie.